Mbura iria icũngĩrĩirie maria maingĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley maihũre maĩ na gĩkĩro gĩtarĩ kĩoneka irerĩkana yambĩrĩirie kuura mĩaka 10 mĩhetũku no irakĩrĩirie njano kuma mweri-inĩ wa 11 mwaka mũthiru. Gũkĩrĩ ũguo maria matiganĩte ta iria rĩa Naikuru rĩongererekete maĩ na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100, iria rĩa Baringo rĩrĩ na maĩ maita merĩ ma ũhoti warĩo, iria rĩa Elementaita rĩongererekete maĩ na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ 100, na rĩa Naivasha rĩongererekete maĩ na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100. We have seen also the same thing in Lake Turkana and Lake Victoria. Kuongerereka kwa maĩ maya rĩu gũcũngĩrĩirie ngero itiganĩte, iria rĩa Baringo rĩgĩtũngia aikari arĩa maririgicĩirie ũgwati wa kũhĩtanĩra ũikaro na nyamũ cia gĩthaka na cia maĩ-inĩ. We have communities suffering there because they have lost their homes, they have lost their businesses, and they have lost their crops, and there's a lot of human-wildlife conflicts. We have reported cases of about 3 children now in hospital who have suffered from crocodile attacks. And where we have conflicts, we will do our best to also follow it up through our compensation program. Namo maria ma Elementaita na Naikuru maria mehokaga ũgemu wa nyoni cia flamingo iria igucagĩrĩria ona agendi matigĩtwo mahana maganjo kuona nyoni icio, maĩ maingĩ hana iremetwo gũkinyĩra mĩmera ĩrĩa ĩkũraga rungu rwa maĩ na igathama. We've seen the same thing in Lake Elementaita. Flamingos that used to be there, around 1.5 million of them. We are talking about less than 100,000 because the pH levels of that lake has been affected in a bad way. Ataramu a mahiga makoretwo makiuga maĩ maya mongererekete kumana na mahiga ma mithingi ya thĩ gũthingitha, rĩrĩ a maria maturigicĩirie marauga ona ũthũkangia wa rĩera nĩ ũcũngĩrĩirie ngero ĩno. We have also seen that the other cause of this rising lakes is the fact that because of high rains, we see runoff of water, again attributed to the fact that we have huge land degradation. Our forests have been, we have deforestation. Encourage all of us to protect the environment by growing the trees and also to ensure we coexist also with the wildlife species, because while on this earth, all of us have rights, right from human beings to the wildlife. Gĩtarũ kĩa Rift Valley gĩkoragwo na maria 8 na mothe marerĩkana marĩ na maĩ gĩkĩro matarĩ magĩa nakĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.